taito cianyu ciothe aikari 1925 nio megukorwo makiguneka uheani-ini wa taito cia migunda gicagi-ini gia Kiandutu mwena wa Thika, mihang'o iria ikoretwo igitongorio ni thirikari ya Kiambu. Asanteni pale. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, mathina ma wagi wa maratathi maya megukorwo magikirwo gaturumo muthia-ini wa mweri ukite, aikari guku riu makiheo hinya wa kuyakira wega na kugacirithia micii kwao. Mane maritwa manyu ni certificate cianyu ni marua manyu mothe maria muihuriirio riu taito ni guthii irathi na mbere ni undu wa kwenda kwa Ngai mweri uturorete ukirika muke hawa mundu akue taito yake tuhamwe andu aitu na tukaheana kundu kuriku na tondu haha taito cia guku ni 4,900 ri tutianjia guthoma maritwa 4,900 haha ti uyu we taito yaku ici ciothe muleke turikanira riu hindi ya kuheana taito ngaroka thaa 2 ni thabari ya mwanya muingi riu ni ukuhotithio na kuoya ngombo na migunda yao ona gutuika irikanite gukorwo ikungirio teti ta uria MCA wa Thika Town Kennedy Mwangi aratariria. Gavana ri ambiriirie wira utwe nake tene muno riu hindi ria taito cia Kenya Service of Kenya ri ni kwambia kuma andu ange kuma mwena ungi maoka kuga ithuĩ turenda kumuhe taito na no twamonete na hau kabere makiuga atiriri ati o marenda guku gwakwo makoroba ati monage andu meyonage me ngoroba iguru no gavana witu to ni mundu wa nduri na ni mundu uri o mundu muno ri tukiguithania nake ahe andu aya taito no ndu uria wabata mundu ucio angehota itu iri ni ekuhota na gutengera bengi no ekaroni neke undu ungi na mbia icio. Kuringana na minista wa migunda Kiambu, thirikari ya Wamatangi ikoretwo ihinya-ini ria kuhikana na uheani wa taito ici ikinya riri kirikana kuhukia rira riuru na miikarire gicagi-ini giki. Ona okorwo ni makinya meri mundu aheo makinya me ni mwetikirania nani tukinyane makinya uguo kuigana inyu andu a Kiandutu reke ndimwire andu aya maturite matuhuthitie omothe mamenye gutire kura ya muthini na ya gito neguo kana tiguo guku Kiandutu maigaga ati ni athini ati mekumatwara uria mekwenda ni mugwetekera. Muingi wa Kiandutu ukoretwo gumirwo ni rira riuru no kia wagi wa indo cia bata guku ta bara guthuka gwa bara cioro hamwe na indo ingi ukirikana kuninwo ni taito amwe riu muingi ni ukorwo na hinya wa gukinyaniria miako ngurani. This settlement will qualify for infrastructure. By infrastructure we mean that we shall be able to build roads, that we shall be able to have solar lighting and also walkways for the people that live in this settlement, so that this will no longer be called Kiandutu but diaspora with the standards of an improved settlement. Kuma gicagi-ini gia Kiandutu mwena wa Thika, kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.